melodi Nondu weni akwendete na ndigiaga kwihoka Ukimiagithia inyo kionanio ti waku Uteithie gukwihoka Ngai mwathani witu Ngai wa Danieli tuteithie gukuoya Ngai wa Danieli tuteithie gukuoya Ngai wa Danieli tuteithie gukuoya Tuteithie gukuoya Ngai mwathani witu Makiaja gukoithera na nyĩmbo na thaburi mĩrango ĩkĩhingũka kĩrima kĩmaka nĩmahonokia babo yonania hinya waku Ngai wa Danieli tuteithie gukuoya Ngai wa Danieli tuteithie gukuoya Ngai wa Danieli tuteithie gukuoya Tuteithie gukuoya Ngai mwathani witu Daudi endelea ng'ethanĩire na Goliathu Wedathire okete matharaita na mbarathi Athire na kaiga kamwege kĩgũtha-inĩ no kĩmũhotanĩro yonania hinya waku Ngai wa Danieli tuteithie gukuoya Ngai wa Danieli tuteithie gukuoya Ngai wa Danieli tuteithie gukuoya Tuteithie gukuoya Ngai mwathani witu Ona ithuĩ tũngĩtheria na tũikare no thiku Werere waganu na merirĩria ma mwĩrĩ Tũmwĩtage na roho o hamwe na meciria Angĩrega gũtũigua tondũ nĩ mwĩhokeku Tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai arĩrĩirie nĩgetha tũgĩkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Mwathani arokĩgocwo harĩa hothe ũragĩtwĩrorera ũrĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũcemanagia na Bishop Gitonga na rĩu akĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ agĩtũreheire ũhoro ũrĩa agĩtũrehagĩra wa gũtũkenia na nĩ njũĩ akĩrĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ akĩhakĩtwo maguta nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũkĩbatara niĩ njĩtagwo Rose Praiser na ndĩrenda ũthiĩ ng'enda-inĩ citũ cia mĩtambo kũrĩa FB ũtuĩke wa gũtũ search warĩkia gũtũ search ũtuĩke wa gũtũ follow warĩkia gũtũ follow no ũkĩ like ũcoke rĩu ũkĩandĩke message ũtwĩre ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ na nĩ ũragĩtwarana na ithuĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa inyuĩ mũragĩtwĩrera mũthenya wa ũmũthĩ warĩkia gwĩka ũguo no ũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube ngwĩraga kũrĩa nĩ gũ-subscribe o ũguo tu warĩka ũndũ simple o gũthiĩ kũrĩa ũtuĩke wa gũ-subscribe warĩkia gũ-subscribe Ngai wa muoyo agĩkũrathime na agĩgwĩke wega nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie nĩ tondũ nĩ ũgwetereire mũndũ ũgwĩtwo Gitonga
na umothe akiri guku ni ndiramuona akiri smart muno. Thank you. Na Ngai wamwe agikurathime. Amen. Karibu sana mtume, Bwana tukuzwe. Amen, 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 amen. Asante sana. Ndu ndiraruthiire. Ndiraina. Thauti irauga ndukundutithia wira muritu uguo. Uragia na ihoe. Iramba kwiyurithia. Pole. Riu ni njoku. Pole sana. Thank you. Itwahoya icoke. Amina. Ithiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Nithakena muno na nyambe ngeithie mwiroreri wa Sky Cable TV o haria aratwirorera ari aria mari Kenya aria mari diaspora njuge mwathani amarathime muno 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 na me karibu sana thini wa show ya umuthi tondu umuthi ni kwatwarie maundu matiganite we andu na andu haha na haria na haria hapa na kule tumarehe haha nigetha mwiroreri erorere na kwe murathi akore mukenu na no nye twabe tukihoya nigetha twere Ngai atutongorie amen thini wa ritwa ria Jesu amen mwathani twa maroho maitu twacokia ngatho twagutugiria Ngai ni twarehe show yo muthi amenya ma mbere uthio waku Ngai tutuga tukumenyithie mara mothe tubangite gwika Ngai nawe ni urituma makinyanira magacire undu ucio twakumenyithia tu muthi tuli Sky Cable TV na ni turenda kumemerekeria mumemerekia witu kuria ari tumumenyithie njira ciaku Ngai tumumenyithie mayohoro wa ma na Ngai witu ni njui ni akurathimwo uguo ndamahoera andu itu kuragwo the mari wega waku makinyire gibindi gikwambiriria nginya turirikiria Jehova twagwe mutungatiri no hagikinya tugwetereire muno asante sana andu ni makwanjitie guthethuka ye ndacerwo na hwani ni tujamu mutungatiri uria hagutwira maumuthi ataroka mutungatiri wakwira na mani yoka no kuhingice hapa na pale so traffic jam twa Nairobi no ndagika mwicho ni tagitengera biu na ndakinya mitambo-ini na no gicunge muhera ndagika icio ndacererwo njira-ini no Ngai witu ni mwega na tuguthie na mbere riu umuthi kiongo gitu kia mucemanio wa umuthi wa kibindi giki kia menya mari urona tari kiriku riu Lucy thutha wa gukorwo ngithie hapa na kule na kwaria na andu guku na kuria na gucaria Ngai ndeiguire mwathani akindongoria umuthi njuke thomithia andu uhoro wa gwathikira mwito kumenya wititwo wiki atia kumenya wititwo wiki atia tondu andu matiramenya mwito so ndirakora muini athire kuhunjia niguo ugakora muhunjia nake athire kuina ugakora mutu gwitwo riri anabii ri mundu ni munabii na taramenya ni munabii mundu ti munabii na aratua munabii nake athire kuratha niguo akahenia andu mundu ti murutani athire kurutana akiuga mwena mehia athire kuruta andu akana ni muinjiristi uri haria agithomithania na muinjiristi akimenyete kwira andu mbiri mehia nginya na maria hono kuothe magoka ati mundu onage mwega ni anjiristi guti mundu monage mwega niguo othe ndaga kai othe haha muhoyo onaga andu othe mehia othe na mena mehia na tokoragia andu horo ucio wakwiria tondu gwiroretiirwo na riu ngurie ri muinjiristi uyu ni agirire ni kuhunjia kanitha kana wira wake ni wanja okay evangelism ri mwathani aheanite iheo ici na iheo ici njira andu magera gucinyita wega ri ciko ciri ithano niguo ugera gucinyita wega nyita ciara ciaku uguo ruci niguo wanyita ciara ciaku ruci ri tara kiara giki kia mbere ri Kidole Shagumba nikio giki na githweri ni Kidole Shagumba nikio kiara kiroga ganda kiara giki ri nikia mutumwo nikio kene ukira iria ingi oguo nikio kiuraga ganda ciothe na nge ciothe nikio kinene nikio kibati kwambiriria wira primary evangelism niguo ni twina kiara giki kingi gikirumagirira giki kia nikio kipointaga oguo ukapointi oguo nikia munabii niguo tutumira wira wa munabii ni kuorota na kuona kwani akona maundu
Ukawe ndironio we ni ureketio na we ni ukubatara kwirira we wina mucinga we wina kina kiara giki ni kia munabi kiorotaga uguo na ningi no gwekaga akio nake no guorotaga andu akimakuma inyue ni muremeire Ngai inyue mwakwirira ni mugikata ni kiara kiriku munabi hena kiara giki gikoragwo giki aha gia gatagati giki uguo kiara giki na kio ruci nikio kiraihu ugicirora ri kiara giki ni kiraihu gukira iria ingi cio giki ni kia muinjiristi ucio riu kwaragia oro wa ucio kwaragia muinjiristi ri wira wake ni gutwara ndumiriri ikinye kuraihu niguo mutumwo ni arikia kuraga ndaa ciothe na ngece itura riu na riu mutumwo uyu ri no arute mawira mothe okay no arute mawira mothe kuringana na ihiri hena kwa mutheru according to your ability kuringana na uhoti waku ndungiheo kindu tangihota gwika tondu nyona ni githiururukaga uguo ni githiururukaga mutumwo no arute mawira mothe mutumwo no nginya akore munabii uyu mutumwo ona kira gikutie kira gitakinyagira oguo kira kia mutumwo no gita unabii no heo no te evangelism no kira giki kia evangelism muinjiristi ri ni ubatie guthie makiria maihe ici ingi ciothe guthie mbere tondu muinjiristi ni urauma agathie kuhunjia ta riu andu amahunjagia hindi ya atumwo ri kwa ina andu moraga gota Stefano mari injiristi ni mathiaga muno tondu maingira nginya kuria gutagirira aingira nginya kundu we utangihota na ni ahota kwanirira hatari mundu arona na agetikia ni maraigwa memeci na we ndungihota uguo tari mwite by the way ari ungihunjagia Soweto na ndarathikiririo no arahunjia tu andu maroka mahitukite na korwo augire aririkia thaa 10 niria ririkia muthikiririe kana mwage ya ucio ni muinjiristi andu acio metagwo ainjiristi ri ni mathiaga muno ni mahotaga guthie muno magathie Filipo ira kwagire bara Jerusalem ri athire akiringa nginya na kuria Samaria akihunjia Samaria akimegarura upside down nginya kamurogi etagwo Simon gayo kakuona na kone gagwika atia gakuhonoka no getua ni kahonoki yetuaga ndwene karikaga ciamba na twe magetikitie muno riu Simon kiria gekire ri Simon kona uria Filipo areka ri uria araringa ciamba ri uria arahoera andu ri gakiriria kiheo kiriku gakigona ni ndate mabuku makwa makuragura ona ini ngwenda kuhonoka nigetha riu andu ona no kiria gekaga giciria atiriri kangihonoka ne gakugia kiheo kinene gukira kiria kioragwo ito konire Filipo niwe wetikio ni andu gakiona riu ni andu matigo akureni ringi gakimenya nigetha andu mohe kureni ri ndirabatara honoke amahero hoyu menaguo nigetha nani ngode igota Filipo andu makoma magithikiria ndigate kiheo wari uhinga niko inaina kainainire ndirakonire Filipo agika ndetigagira alogia cio uguo wira wa muinjiristi ri niko penya nginya kuria andu angi maraigwa gwa akuingira nikio kira giki nikio kinene gukira icingi ciothe to muinjiristi wira ake tabati guko hau kanitha-ini muinjiristi abati guthie nja gucaria mioyo na ikio to maona muinjiristi akihuja kanitha ndu atumia kanitha thire kuri muinjiristi akiona ni ahunjia akahingura gake ndakoragwo eteirwo uguo ndakoragwo eteirwo uguo muinjiristi akiuga kanitha nduthiaga kundu tondu wira waku nduma wa hau ririkana kwende Paulo na mathiite makehinga hamwe na atumwo aria angi thire ibuku ria atumwo mehinga hamwe na atumwo aria angi ri mwathani rire ikurukira ho Ngai ukauga atiriri jeheria ni Paulo na Barnabas jamurirania mumeherie mathie thiini wa wira uria ndameteire tondu mokire kwihinga haha gukoma na ku fellowship na tiguo wira wao wira wao takiri ucio wari uriku wira wao wana mathie Samaria mathie Judea makinyire Mikelidei makinyire Bamatario Maria injiristi na mokire gukoma haha ndu brother chencho ndagakiria kikiono kiu kiari githaka kiao tondu ni kwihingura kuria na kunyua makomete gutire wira urarutwo muthuri akiona ici njamba ni gukoma ayuka akimarahura aria matigirwo nao magicoka utoro tondu marenda haria ndu mena guoya marenda haria mariria makehinga makanyua Barnabas akendia mugunda akarehe mbia magoka makagaya na mbeca iria makehinga muthuri akiona yo ndukurutika
akiarahura bara Jerusalem atumo makiambia kunyarirwo Stefano akiuragwo hau neho Filipo amenyekeire ni angiahunjirie Filipo hindi yothe ari Jerusalem gutie mundu wae no ahunjie no na noguo kanitha-ini kuhana kuri mundu koragwo kanitha-ini mutamuheaga nginya kuhunjia ndungimuhe nginya ona ki tondu handa kundu angika no mundu ucio kiho giake gitikoragwo hau tondu mundu athiaroraga physical appearance na kana gukorwo rigi wahunjia rĩu injiriti kaingĩ mangĩunjia kanitha-ini rĩ nĩ andũ ingataga tondu ahunjagia kauga aya airĩtu othe nĩ itheria hatirĩ mũndũ mũthingu tũcario akahũra andũ akahahũra andũ akahahũra tondu ũcio nĩguo etĩirwo no rĩu ũcio ndũbatiĩ kũrutĩrwo hau tondu nyũmba-inĩ angĩ nĩ gwakuohana ironda guthondekana tondu mundu ukire na machu tondu amena maruo mao riu mundu ucio arabatara guthomithio kiugo kia Ngai kiugaga ndugatharie ndugekio ndugekiona no riu muinjiristi ri ari mwe twari nake akionio ndu akionio mwana kiwatharitie tondu na muinjiristi no one ni monaga ndu Ngai ni gutungatire ni nema kikaga atiriri roho wa Ngai kindu giothe thiini wa nyumba urugire ni indo nyingi kuri indo cia goro kuri citari cia goro na kuri cia gutio kuri cia gutio o kanitha thiini wa nyumba ona riu nona nyumba-ini ya Ngai kuri andu agutio kuri andu agwikirirwo kuri andu agutu ni Paulo urauga ni Paulo urauga ni ogitucokeria augire ni kuri andu agutio na ni mari kwandu ona ani agutio kuri andu agwikirirwo ni kuri andu angi matatiagwo augire nyumba iyo ni rindo itatiagwo na gucokia thutha Paulo niwe waugaga ni kuri andu agutio kuri indo cia kwanja ahuthagire example ya indo akiuga atiriri Ngai ri andu acio ri hari ari ake special Ngai atiaga mundu kuringana na uria wihothaga hari we na nikio iria Samaria atiriri na muthutukanio no Ngai ndari muthutukanio augire atiriri kuri hindi kwari atiriri Alawii nio mamurirwo wira wothe njeri na no tu Ngai atiagira wira ucio no hindi iria Saũlũ okire akionora Saũlũ areka akiona Saũlũ uria nyarara kiundu kiria ri akiuga na akiona Eli na akioka ciana ciake irehia na ndaramaka tonio ona nicio no cigatuika athinjiri ona cianyitaga atumia kia hinya ku hekaru-ini igakoma nao Jesu Samuel agoka ke umugutu gwitwo Elia kerwo ti Samuel sorry Elia agoka kerwo ciana ciaku ni iranyita atumia kia hinya ciari nanu mutimia agithambia kanitha ikanyita igakoma nakio hau itiramaka igathi ikanyita Ameriko na tondu ni ciana cia muthinjiki ni muracitigira ri riu atimio na matiaragia magathi makera itheri Elia akauga ni tukurora uhoro uriku akakurora ndatire riu Ngai riria onire ciana ici iri na ronano ni kumenyete ni muthinjiri Ngai na ni muhirika wa Alawii Ngai akimenya riu kuma umuthi na ni wakinyira kiuga kuma riu ndiritiaga mundu tondu wa kuria umite ndiritiaga mundu tondu ni wa muhirika muna ndiritiaga mundu tondu ni Mulawii ndikenagia uria ndenda amen gukenia haleluya amina ndirathimaga uria ndenda gwika atia kwambite kumaka kumaketio ni ahora ateterithia ati ginya kanitha-ini ni kuri indo ni Paulo atiriri thiini wa nyumba yothe ndathikiriria thiini wa nyumba yothe nene kuri indo nyingi kuri indo cia thahabu na kuri cia betha cia gutio itari cia au itari cia talu hari andu metagwo intercessors aiko we intercessor na ni uranumirira wona ndurekirirwo umenye intercessor niwe mundu utamenyeka kanitha tondu intercessor hingaga agathie kirima akahoya na gutie mundu umenyaga autagira hithoi na agikamenyeka ni maundu maumire riu no kumire mundu kumenyeka maundu ma na ni aturaga atari amenyeka kuri muhunjia umwe ugira athire matu-ini agikora thumbi ng'emu muno amikora akiuga ino ni yakwa ino ni yakwa akirwo ti yaku ino ni keka kuoni yaku akionio kani akiwa we ira nene yuma yao ni muthikabu munene akirwo yo nene amutimio okoragwo kanitha-ini gwaku uikaraga haria thutha akiuga mutimio uria ukaga ona atakirutaga wira rutimuheaga kuinithia thumbi aruta ku akirwo nonaga hindi o hunjia ukaigwa ihuririrwo niwe ukoragwo akuhoi aroka kanitha gutari kurakia agoka agathambia kanitha iyo akahura giti kiu we uikaragira akahura indo ciothe cia kanitha agacoka akagia na mathaa ma gukuhoera
Aturage hingaga kuhoyagira. Ino thumirikio yake egemete o. Ngai. Muje kiwa ndacoka thĩ na nĩ ndĩthambagia kanitha. Korwo nĩguo tondũ mũndũ ũcio andũ ũcio makamenyeka ũrona Jesu aguũranĩrio. Nĩo kamenya andũ arĩa twatĩaga matiarĩo. Ĩni na nĩ ndangĩina. Nĩũinĩte rwĩmbo rũu? Ĩni ngauga arĩa ndeciragia nĩo. Na by the way reke ngwĩre nyĩmbo ciaku nĩcio tũrathikĩrĩria hwaĩ na family yakwa. Maranjĩra atĩ nyĩmbo cia rũciinĩ no tũcithikĩrĩrie wega tũhoreire. Ndĩramera ndĩramekĩrĩra. Turacithikĩrĩria nyĩmbo ta 4. Nĩ rwa gũthikĩrĩria. Ndĩraĩ kũrĩa handũ hao. Ndĩraĩ gũkipire mbici. Rĩu kũrĩa tiga mbici. Nĩkĩo kĩnyama ndĩkũgũrĩra kĩnyama. Tondũ wa mbere nĩ ũratũrathimire mũno. City Hotel. Harĩa Ducity. Hau nĩ ngũkũgũrĩra kĩnyama. Na ndĩrathikĩrĩria nyĩmbo ciaku. Ciratũrathima mũno hwaĩ. Ciratwaka mũno. Tũrakenera energy yaku. Wĩna energy. Twatigĩrĩire twera andũ. Rĩu we ũndambũraga na kũina. Ngũthambĩte na kũina. Ngũĩ mwena wa ũini. We ũnjũĩ mwena wa ũini. No, he kũndũ kũngĩ ndathiĩte na gũkũ gwĩtagwo Gĩthũngũri. Gĩthũngũri gĩa Kiambu. Mandambũrire ta mũndũ wa Deliverance. Nĩtona rĩu. Nĩwoya raini. Nĩtwoya raini. Mandambũrire ta mũndũ wa Deliverance. Na nĩweka wega mũno nĩ tondũ wa gũtwĩra tũmenye mwĩto. Ĩyo Deliverance ndekire rĩ. Ti atĩ yarĩ continuous. Ti atĩ yarĩ continuous rĩ. Tondũ mũtumia akũhũrĩra thimũ. Akanjĩra njere. Na ndanjĩra kwĩna mathĩna. Cera gwakwa rũciũ. Wacera kanitha-inĩ? Karĩ kanitha. Aya. Nĩ ũcirika. Nĩ ũcirika rĩrĩ home cell iria ũcirika wa mũciĩ. Etĩte ũcirika. Na acirika nĩ Gathorekians. Nĩ tambona wapendwa itũ. Na rĩu tondũ nĩ akĩnjũĩ nĩ arĩa igua hunjĩtie handũ rĩ. Akĩnjĩra we ũke ũcere. Na no ngĩkũhe kanya ũkĩhunjie. No ngũhe kanya ũhunjĩrie andũ. No ndanjĩraga nĩ kũrĩ gathĩna gekũu. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ kwĩna gathĩna gekuo. Nĩ ndĩrona. Wa mbere ndauma gwakwa. Njũĩ ndĩ ta mũhunjia rĩ. Nĩ ngũrugĩrwo. Wega. No tondũ ndirĩ Deliverance rĩ. Ndirahũra maita atĩ no gũthiĩ kumĩre kĩũndũ. Njĩke Deliverance. Koguo niĩ ndathiĩ itarĩ aware. Ndũrĩ ũndũ wĩharĩirie wa Deliverance we wathiĩ gĩthomo. Niĩ ndathiĩ gĩthomo. Na rĩrĩa akĩnjĩire nĩ gĩa Gathoreki ngĩmenya matirĩ maũndũ maingĩ. Matirĩ maũndũ maingĩ wapendwa. Andũ acio matirĩ maũndũ maingĩ. Na kamũiria ngũrĩkĩirie ũhoro ũcio rĩ. Reke twambe tũ appreciate andũ makĩrĩ. Arĩa maingĩte mĩtambo-inĩ. No karũgano kau nĩ ũgũtwĩra. Kwĩriganithia ndĩrenda. Ndũgakorie tondũ nĩ manjia hĩndĩ ĩngĩ twakaugire. Ndĩrenda kwĩriganithia. Mwĩroreri wa Sky Kimbo nĩ njũĩ ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Na nĩ njũĩ wetereire mũno karũgano ga kĩrĩa ga Deliverance. Biũ. Na nĩ ngũgĩkũhe nĩ tondũ Pastor Gĩtonga nĩ agĩtwanjĩrĩria na ũhoro ũcio. Ndĩrenda kũ appreciate andũ arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩrakĩona mũndũ ũragĩtwo Naomi Waithĩra. Naomi Waithĩra arĩ o kũrĩa gwĩtagwo Kabati. Arĩ Kabati. CCF. Koguo nĩ kũrĩa Mũrang'a. Arakiuga mĩtambo-inĩ mũno na nĩ aragĩkenio nĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũretwo Lydia Gĩtonga. Lydia Gĩtonga nĩ ndari yakwa. Nĩ ndari yaku. Arakiuga Bwana sifiwe, ngakiuga amen. Nimewasalimia, aratwarĩria Gĩthweri. Na sisi tumesalimika. Kabisa tuko hapa hatuendi kutu. Hatutoki. Hatuendi kutu. Tuko hapa. Hallelujah. Mũndũ ũretwo Gerard. Kagwe. Kinyĩra hau rũci mwĩna Bishop Gĩtonga Rathimoi. Amina. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Gerard, Ngai akũrathime. Mũndũ ũngĩ ũretwo Joseph Mwaũra. Joseph Mwaũra arauga
Grace Mirera and Joseph Mwaura watching from Boston. Oh, hey, na kuria mienerie nginya bururi wa kuraihu bururi utarengi ne bururi ucio ti wa nduri mare ndege-ini riu no maratwira nikio ndenda guthie kuo mundu uretwa orenda guthie ndui ni gutirengi na uthore bururi utarengi ndairu gutikorwo na guthie rukungu nituguthie ndeciria ndungi Mary Sais akoretwo agiturumirira Mary Sais kwaja ni cambiki muno munene wa Sky Game arathimwo muno na mundu uretwo Eliud Kimani akoragwo cambiki muno barikiwe sana ucio akoragwo chonjo asante sana Eliud nduri waingira mitambo-ini akakorwo ho ngai agukinyerio amen mundu uretwo James Kariba Kirione nimo ndikane na ande kana niki no atubuataga na Gikuyu na arauga mitambo-ini muno na kundu gwitagwo girigiri ndirona mundu uretwo Winfred Jeremy aria Kariu aria heta Outer Ring Road we wamkawa arauga mitambo-ini David Mwangi mundu wa saitani mundu wa saitani mondo akiri o mitambo-ini na ni aragituthikiriria nie ngagikena muno ngetwo Sprayza na ndirenda gukuhe ndagika nini muno mundu gwitwo Bishop ukude tumai ikombe icio no kirugirwo gatubia nigetha tugicokererie ngai wa muoyo akurathime Tigothie kanitha ona kana kuruta wira nogima wa kiroho ni kwiruta kugaca wi maundu mothe maria matari maugai wi muthemba munene tiraigua kianiriro kiuria muhonokio ria mugima kiroho ni uriku gatia matu maku wigua utire kana niwe totwonoki ningi no ria gima ni anini
mwiroreri wa Sky Kimbo ugima wa kiroho ni kuga cha maundu-ini tigwitikagira maundu mothe kou nikuo gutumaga mundu amenyeke akiri na ugima wa kiroho na niho ngugikuingiragia mundu gugitwo bishop ngakwira ni ndagititwo na guku ni kaundu gugitwo gatundu ndakinya muci ucio ri riu ni ndireciria ndirathie kuria ndiramenyetio na ko ni kuina riu anjita ni kuina no kuina nguina na kuina na gutikire na mihariririe mingi ngikora ithe twi kanitha icio uria andu merutagira guthie ngikora metanite anga mwaki wa naku ndakinya ndakora andu aria mari njari tondu mutumia uyu ri we akinyona ri onire ndungata ya Ngai nie ri ndiretua mundu wa kawaida ona ndiremenya hana uguo rauga ndiremenya ngiona amba nyingiria kanyumba ngeo kindu ingikinyua uguo aico wakinjira niwe urahunjia no ndakinya ri kumageithia tumukumia Yesu Kristo riu ndarugama haria ri he mutumia waikarite o gatagati-ini kari angi ngeigua kihinya kiaharuruka eni ndanjia kuhunjia ngeigua power yarikia kwaruruka riu ngihunjia ri akigwa mutumia mwene gwithana asa eri na agwa ri akianjia guthie ta cuthu eni riu mangirigwo ati gwakinya ta andu aria maĩ horo uyu ni ang'ang'a na aria angi ngwika atia ngĩigua roho wanjĩra nĩ ngũkũ empower ngĩihũria ngĩthiĩ nginya harĩa arĩ ngĩmwĩkinyithia eni ũrĩa nyonaga mũgĩka gwĩka ũrĩa nyonaga mũgĩka ngĩmũkinya kũgũrũ na nĩ ndakĩmũririe atĩrĩrĩ mko wa ngapi nĩ ndamũragia mko wa ngapi ndamũria mko wa ngapi rĩ akauga wengi tuko wengi ndona nĩ deliverance atwĩkage yo rĩu nĩ weyo rĩu akĩnjĩra tuko wengi rĩu mangiuga nĩ mĩciaria rĩ gũcoka ciaria ciĩkagwo atĩa rĩu ngĩanjia kuoya raithingĩ rĩu nĩ nyonaga mũkĩũria mko wa ngapi agakiuga aigua mũkiuga toka kwa mwanadamu toka mwanadamu ngĩanjia kuuga toka kwa mwanadamu toka kwa mwanadamu ngiona nĩ aranjia gwĩka akĩendaga kũbomĩti ndĩrona he kĩndũ gĩkũrũmĩrĩra eni na ni rĩu ndona nĩ arathikĩrĩria rĩ ngamũria umetumwa na nani akanjĩra nĩ akuga nĩirauga kũrĩa citũmĩte nyamũ ici ithi ciugaga ciumĩte ikamba na ciĩ nyũngũ-inĩ ciĩ thĩinĩ wa nyũngũ nyũngũ 12 na ciĩkĩrĩtwo kona ngĩmwĩra amũkaũkanie Jesu kĩro kanyondia kũrĩa irĩ haleluya no hĩndĩ ĩyo rĩ kumbe mokire o cirika tondũ mũtumia ũyũ rĩ mũirĩtu wake rĩ ũyũ ũnjĩtĩte athomeire roya na rĩu aranjia kuoya maratathi nĩ arwarĩte ta wiki 3 ambia kugania maratathi mũtwe nĩ ũrehire thĩna mũtwe nĩ warehire thĩna kumbe ngoma ici cia kuma ikamba rĩ nĩcio imwĩkĩte ũguo ũyũ wagwo no rĩu niĩ ndiraherewa tondũ rĩu wĩra ũyũ ti wakwa rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩire okĩre na hĩndĩ ĩyo menye ithanĩ mũngĩgakinyeria hau ithanĩ rĩhĩũku na inyuĩ nyonaga nĩ ndagĩka 10 rĩu ũraruta kĩndũ ona ndũramenya nĩ ndũĩ ndwaciona ndona nĩ okĩre kaĩ no
Mũbuete itunda. Na akĩthiĩ arĩ thutha wakwa. Agĩthiĩ arĩ mbere agakuonia. Rĩu rĩ nĩwe wa gũtongoria. Na rĩu mumĩte thutha tũthiĩ ũkanyonie. Agathiĩ kona ya mũtumia nyũmba harĩa nyũmba ciakagĩrwo rĩ. Gakona ta kau rĩ. Hena nyũngũ na ĩna nyoka. O gakona ka nyũmba. Hena nyũngũ na ĩna nyoka. Na ĩna nyoka. Kamwe akaugũrio ũguo. We. Joma nĩ irajathĩkĩra ũmũthĩ ndiĩ ndakũma ingĩ. Ah my God. Next. Nyonia kau kangĩ. Tondũ hinya Ngai nĩ warũrũkire rĩ. Ngabatara kuuga die. Die there. Ngera thuti agathare. Soma. Wauga die rĩ. Ĩgakua. Nyoka ĩgakua. Oh glory. Hallelujah. Ngatwarwo gakona. Tondũ mũciĩ ũcio. Tondũ tũkona tũgĩgagĩkinya twerobu rĩ. Nĩ harĩ na tũmĩciĩ tũngĩ. Ngathiũrũrũkirio tũmĩciĩ tuothe. Ngĩcoka ndĩihũrĩtie. O rĩu nĩ wathiũrũrũkio mĩciĩ yothe kũrĩa guothe. Mĩciĩ ĩtatũ kũrĩa atĩ nyũngũ tũtũ tũrĩ. Na kũrĩa guothe ahandĩte rĩ. He mwana mũgũrũku. Kũrĩa guothe ahanda kanyũngũ mwana akagũrũka. Ngĩmwĩra go back. Oh my God. Rĩu nĩ niĩ ndakiuga. No mũhũmĩre ũrĩa ũikarĩkia wĩra ũyũ wa kũgetha nyamũ. I'm not there for it. Nĩ ũgũcoka ũhu. Mwacoka na mũkũrũ. Ũmĩte ũguo nĩ ngũhutia. Ningĩ rĩu nĩ kũgĩre commotion rĩu. Andũ othe matianjia kũnjĩtie. Nĩ wona nĩ gũkire mũingati wa ngoma. Makĩanjia kũrehetwo na tũgĩtũrũaru. Ũtũhoe. Okay. Ona ndietereire sadaka. Ngĩtia mũtumia ũyũ namba yakwa. Akahũragĩra ĩ. Na kwa nyina George rĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna thĩna George kamera. Hũrĩra ipasi ũngĩkĩturuta. Ndahũthĩrĩtwo hĩndĩ ĩyo. Hũrĩra mũndũ ũngĩ. Yere. Njĩra na ngoro no korwo nĩ neema yaharũrũkire. Tondũ Ngai ateithie mũndũ mũtumia ũyũ. Amen. Tondũ atwaruta indo icio ciothe rĩ. Ciana nĩ ciahonire. O ciana nĩ ciahona. Makwaragia matathi Ngai nĩamathondeka. Nĩ mahonire. Amen. Hũrĩra thimũ kamera. Rĩu ndĩrekĩra ũhoro ũyũ kũrania. Atĩ tondũ korwo rĩu nĩ ndanjirie gwetherera tũmũndũ tũngĩ ta tũu rĩ. Atĩ wĩcie nĩ kĩheo ũragĩire. Ndiũragia nĩ kũ kũngĩ kwĩna ngoma. Ũthiĩ ũkarute. Nũcireke kwĩra kĩrĩa kĩngĩ agũtũngire. Tondũ gwĩkaga atĩrĩrĩ, we ũrĩ mwĩte na wĩna korini ya gũkinyĩra andũ kũhĩtũkĩra kũina. Na nyĩmbo ciaku rĩ, rĩu he rwĩmbo inĩ ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie naniĩ. Rwĩmbo rũu nĩ rwathire na nĩ rũthiaga na nĩ rwendetwo mũno nĩ andũ. Ona niĩ nĩruo ndakinya nyambaga gwĩkĩra nyambe thikĩrie rwĩmbo rũu. Wĩtĩirwo gũkinyĩra andũ ũrĩ mũhunjia no nĩ mũhunjia ũrakinyĩra andũ na nyĩmbo. Ũguo kĩo gĩaku nĩ gĩa kũina. Imana hũthĩka Jehoshafatu hĩndĩ ĩmwe akorete mbara-inĩ rĩ, akĩona thiĩ ndangĩhota mbara rĩ, akĩona ona mangĩtha njeci ĩngĩ matingĩhota mbara, ethire ini akĩmera mekĩre nguo cia ũini. Mekĩra nguo cia ũini akĩmera inai rwĩmbo mwambararie Ngai muge atĩrĩrĩ, Jehova arotũgĩrio mshukuruni Mungu maana fadhili zake zinadumu milele na milele. Rĩrĩa mainire rwĩmbo rũu rwa kuuga fadhili zake ni za milele rĩ, makĩina rĩ, roho wa Ngai agĩikũrũ aharũrũka rĩ, agĩtukania thũ. Thũ ciatukania ikĩambia kũragana. Arĩa makomboretwo makĩhũrwo, arĩa makoretwo moke marũe makĩũragwo, arĩa matigara nao rĩ, makĩambia kũrana wenyewe. Aini marĩkia kũina rĩ, Jehoshafatu agĩthiĩ kũraita harĩa arĩ. Ĩrĩ rĩa Midiani aya agĩthiĩ kũraita agĩkora nĩ moraganire othe. Nĩ cimba theri irĩ thĩ. Andũ ngiri nyingĩ nĩ makua. Ũguo nĩkĩ aini nĩo mahũthĩka. Maina rwĩmbo thũ ciaharagana. Na nginyagia Isiraeli makĩrũthi imwe indo ciao rĩu. Magĩthiĩ makĩiya indo cia andũ arĩa a Midiani. Thikũ icio thikũ ya kana makĩnoga.
Ndika nona mundu uganitie thahabu na betha na ng'ombe na mburi akagore ndirathio mundu. Wewe mundu cio na mburi ciga na ng'ombe iya na mari athini. Mundu ukite kuragwo. Ngai akiuraga thu kuhitukira ini. Amen. Akireka matahe indo cia andu ariku. Oguo mwiri no ahuthike. No ahuthike tondu aini nio ona nginyagia mundu gwitwo andu aingi mautaga wira wona bire nginya Elisha ri. Ni muga njitirania ini. Nona mahuthika na njira yo matige gwitua ati. Riu tikuga okay mwiri ni agwitwo na akaina na nabii ni maiko aini mangeina ri munabii ni agwikukirwo ni ndumiriri na hote kuruta ndumiriri. Uguo ni kindu ni kindu kia bata muno thiini wa nyumba ya Ngai na ni kio mahuthagirwo uru ni shaitani. Tondu ni mundu oini niguo undu uria riu muthi uyu ri nona ribu rwako andu karakare ndarathimo ribu no ukore president wa Kenya ruthikiririe wake muci ukimwaka wanda rehera muthuri wa njiraga ni makommunicataga na ri hindi rwainaga citaine yake ukahura president Uhuru irukarira ukaigwa ndukarakare ndarathimo nene ndi haha nyaguikie kanyamu agikorwo ni akwikirie skiza ndina unjira atiriri nuna rwimbo rwaku rwikite State House na nie ndire ndakinya na wetu le wakinya kuo ura kunjira no ikire State House wire ati andu acio makoragwo State House ati woka gwika ati president deliverance ati wambie kugaragaria ndongoria ya bururi kuu ndungithie deliverance ndingigutonya State House no rwimbo no ruguto nikio gutuma wona shaitani ahuthagira aini kumanyarira na kumacokia na thi kumahe pray nigetha kwaidi coke manine no muini wahuthika ri aini cio mahuthike hende ya Jehoshaphat ri uthakire handu hange mahuthikire no kaiti kwenda mendaga ngiko ndirakira kanyoka kufa kiburi geka ona lu tigani undu we na wi mwite na rita na ina muno tiga weta ukirwo ri nyogia higuye kanitha iretwo Killing Snakes Ministry ndio kemera kwanza unatia gikatere ya company idha ya mwaga ndu ni irapanya muiciri ni iramenda ogetheke na mona ci nona keto mikungathirie ni irapa ikamenya ndu na maguta ma wira uriku na kero ho agiuka Ngai niwe urakuthe tondu hatire mundu ungi ukiahuthirirwo na we uri muini na tondu uri muini ni manahuthirwo ri Ngai akagwa ngui atiriri o haria thini uri indo cia methemba mi yago ano maraikira hari kindu kia goro hari indo cia laithi hari ndasta nyumba ndasta kule mundu ndinagira nayo no uromiaka uitete cai thi uthiuruka nyumba iyo yothe ukimesharia tondu hati kindu kiki guteithia tondu ngioya TV hure nayo ndungioya kiubo hure nakio ndungioya thahabu hure nayo ndasta no irihu oguo hindi iria muriaga kindu gia kuhura ri mucaragia inyuothe nyumba ukora ndasta muigi oguo no koini ya Ngai wi ndasta tu no andu ano bari kuba muthenya umwe riu we wathira ukihuthika tondu uri kindu kiega thiini wa nyumba na Paulo akiuga kira giothe kingitheria ni kihuthagirwo oguo ungitheria no uhuthirwo ona ko ndu party ya deliverance ri na ni wetherie no ri muini ri ni ukuhuthirwo no ti twa huthirwo ti uguo niguo guikaraga no ko kuhuthagirwo hindi iyo ona ngiametire Killing Snakes tondu kwiraga andu aria mekuo andu aria mekuo muthi ko nio matumite buda arie buda kwari uguo ungiai na kanitha iretwo Donkey Talking Ministry uguo King of Snakes Ministry hapa kuna mtu muaji wa nyoka ucoke uthii ukumekirege tondu wahuthiritwo hindi iyo eni nie ndanagithie kahoera ria kwenda hoire kionje githie kuria Nyiriri ndeciririe cionje ciothe irithiaga uguo ngithie gikorwo ngwaciaritwo ari muonje kuma mwana crusade igicamukite uguo andu magiuka riu kigwa andu magikothe makiuga ati ni hoyagira cionje igeka atia ngikena ngiona andu aya ni maramenya ni ndahoire kionje fulani ngikena ngimenya ngwiciria ndiretigwo wira uyu gira andu ona uria ni agukira na ndieritwo riu ni ndireci iguite kia iguite riu ni ndireci ngai ari huthagira atia ngihoera kionje kiria ndia ndahoire ndeka thate igithira na kwanja kiria gatumire ndakare ri
Ko jarato agasimairo. Ali agasimairo kiona. He odagiukira. Rekaga ate. Riu kirigwo kwiruta ate amahoine mau. Ndagunwo nĩ mũrebi. Mũrebi wari hau. Akĩnuma ngĩhoya. Yuga Nani arokĩra. Nĩ kuonaga gĩkanja gĩtũrĩte ũkuma gũciarwo. Wamenire. Nĩ kuma gũciarwo rĩ. No mena nĩ wĩtĩkio gĩthiĩ thĩ. Mũrebi nĩ wamenyithirie. Ndũĩ nĩ ndiramenya nĩ wangu ũcio wothe. Ũyũ ndũrĩte ũkuma gũciarwo ũyũ. Ngigwa wĩtĩkio wathiĩ thĩ. Ngigwa Mwathani. Theci ndirĩthiaga ũũ. Niĩ ngigwa biũ tũtirĩ haha nĩ ithe nyika. Rĩu ngĩmenya kwĩruta ho nĩho haritũ. Tondũ andũ aya nĩ makũĩ. Nĩ warahoirio ngĩagathiĩ. Ũgwĩka atĩa? Rĩu nderutire mũrebi. Nderutire marakara nake. Yuga mũrebi ũyũ nĩ ũyũ. Ũrauga ndangĩũkĩra. Nĩ ũkwenda ndute wonje ũcio harĩ ũyũ. Ngũikĩrie. Andũ makĩambia nĩguo kwenda. Aharia ũru nĩkĩrĩo nĩ menda kuona kĩndũ kĩrĩa ingĩka. Tondũ manyonete ngĩohera cionje igathiĩ makona ngĩhingũra maitho ma andũ makona maguku magĩhera. Nĩ maretĩkia no gwĩkĩke atĩa. Na nĩ marenda kuona nĩgetha mathiĩ makahene story. Nĩ ikĩrio. Ngira andũ tũhũgũre tũikĩrie mũrebi ũyũ wonje ũyũ nĩgetha ũyũ okĩre no tũrutire wonje haha tũikĩrie warumana. Rĩu ndambia kũhea mũnebi ũmwe akĩarahũka. Ngai ndũkareke mũndũ wonje. Na reke ngo ndũgathake na maguta. Hĩndĩ ĩyo ndaugire ũguo mũndũ ũcio magũrũ make nĩmambĩtie gũthiĩ thĩ. Ambia kũinama ũũ. Ĩni. Rĩrĩa mũnabi ũmwe onire agĩĩta na akiuga ndũkareke na niĩ ngĩmenya mũnabi nĩ andeithia tondũ ndatigaga na ũhoro ũyũ rĩu. Ngĩmenya ndũroka nĩ mũnabi ũyũ. We magũrũ maku macoke. We nayo na ndarakara ngakũhera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ mwandakaria. Mwarakaria mũnabi. Ngahoya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no nĩkĩo ndaigire haha Ngai tũtirĩ nakie. Ĩngĩ ndĩrahũra ndĩ nyingĩ. Ngĩmenya ndinetwo njĩkage ũguo hĩndĩ ciothe. Na nĩkĩo crusade nĩ njĩkaga posta ngauga ũkai mũke mwetereire kuma harĩ Mwathani. Hau hakoragwo bring sick anga cionje. Ndũĩ wehe. Itarakĩmenya kana agekoria kĩte crusade ĩyo ĩngĩ. Anakĩro nginya agekoria kĩte. Nĩwe Mwathani Joshua nĩgwĩciririe. Joshua ciririe ahũra Jericho rĩ. Ndarabatara gũkoya Ngai kĩrĩra rĩngĩ. Agĩciria Jericho guya momoro nĩguo nginya Betheli na Ai cikũhũ. Agĩthiĩ agĩtũthigani magathigane Ai. Joshua ithano ũgĩthoma nĩ ũkuona. Mathi gũthigana Ai makĩmwĩra kane gatũra kanini. Karabatara andũ 30,000 tu Jesi. Ndũgatũme andũ aingĩ tigatũra kane. Joshua agĩtũma andũ ani ona matiahoire. Ona matirutire Ngai igongona. Ona thire kũria Ngai kĩrĩra. Magĩthiĩ. Reke ngwĩre reke andũ marĩmwo. Mwende igura kiwa ati reke tũrĩmwo. Reke marĩmwo. Reke andũ marĩmwo. Magĩcokorokio na girigari. Magĩkinya girigari makwĩte andũ 30,000. Arĩa magũtũmĩtwo gũtirĩ wacokio. Makinya Joshua magĩtumithia thĩ makĩrĩra Ngai. Mwathani ũratũrutĩte kũya ũke ũtũneane. Ngai akĩmwĩra rĩ ndũnamba kũhoya kĩrĩra. Mũgĩthiĩ bara mũthire nginya na Akani wa Karemi. Na Akani ndaugĩte indo thahabu na betha itikoywo Jericho. Icio nĩ ciakwa. Akani arahithĩte kĩ? Indo akĩiya Ngai thahabu na betha. Andũ tiĩndĩ Ngai mautĩtio hĩndĩ ya Ngai na Karemi. Akĩiya Ngai betha akĩhitha kĩ? Kambĩ-inĩ yake. Agĩcoka Akani arĩ o bara-inĩ ĩrĩkũ? Na nĩ ire. Rĩu nĩkĩo Ngai amaneanire. Kana ũrona? No kũ Joshua nĩ athiĩte harĩ Ngai. Hone acokete harĩ kũra Ai. Nĩ ũgũkorwo na ithe. Kĩamwĩra ndigũkorwo tondũ wa Akani. Ũguo nĩ mambĩte Akani. No macokire kũhũra Akani na mahiga na bamĩrĩ yake. No maramahũra andũ 30,000. Akĩambĩte kũoya kĩrĩra mbere rĩ. Angĩambĩte kũnina Akani mbere na macine hema yake. Mathiĩ Ai kũhũra nĩ mangĩarĩtoririe. Na yakoragire Akani maraka. Ai na makĩrĩ hamwe. Tondũ rĩu twana hamwe nao. Ũguo kwendaga atĩrĩrĩ. Ngai akwarĩria ũmũthĩ rĩ.
tia gutua ati tondu wora gite nyoka na ngai akora athime tondu wahuthikire no ndokae gwira andu ati rehe nyoka njurage ni uri kora jini njuru ciana cia skiava cia thiite ikaigata ndaimo no huthu igicia ni guo acire andu mutu akona majini nite hapa ntangoa sigithikirwo he mundu hingirwo nyumba ukaimuka kuhoe magithie makiuga hingura mora hinga nake guku mundu akihonyororo mahurirwo gutiro ire na nguo anake mugwanja mundu umwe mumma gothe matari nacio magikinya nja na nini nyonete undu ucio haka bati haha ahunjia mathire kuhoera mutimia ito ni ngoma njuru mathie mahurirwo muhunjia wa mbere akihurwo akiinuka magoti igoti ritarurangitwo na mubuto ucio ari mwega wake ni mukuru ucio ono wahoire igikuo ndugathie gucicaria Ananias ri ni theti wahoire Paulo hindi ya Paulo atukumanirio thi Sauro unyariraga niki atukumanio thi ri maitho makiura after that ri Anania akirwo athia kahoere Sauro akimuhera maitho makihingo no ndikuga Anania ati ni atwikire muhinguri wa maitho ona gutakire handu hangi thaigwa Anania ahunjirie atakire handu hangi ahunjirie ona utakire mundu ungi ahoire akire mundu mwa mundu umwe ni neema atumitwo hari Sauro tu amuhingure maitho gutire mundu ungi ari ahoere ni mundu mutimio ura kwira kabita gwa kinene wari gikomba wanjire ni gwitwo ndiretwo ri akinyira handu akinjuria tototora maroka njera ndire maroka makabata makahunjia muno akije ukaida ari munabii wa mundu umwe tu totore ni ndakuhingurire mai ukimenya wina kiheo nundi turakiona ngika maundu mangi manene ngimwira Anania ri na thio thome thino ibuku ya tumonje undu ngiekire no maitho ma Paulo tu ucio niguo wireteirwo uguo no ko wetetwo kumio iriku nundu gatwa ugeterera riu hindi ngi no kinya wape oega ikirira tie dire kwira ati ungikora handu jinio citige no apaurie Ngai Ide Daudi uri atiriri gahonokia itura ria Keira akirwo thiuka rihono agicoka agiciria he turi tano akiuria Ngai ringi ndathie Keira ni nguhotana akirwo agicoka akimuria atiriri ndathie Keira kuri honokia ri Saulo ni akungora kuo niguo kiuria kingioria Ngai akumucokeria atiriri ndari hindi atari gukora kuu na akunyite akiuga itura ria Keira ni rihuru itura ni rihuru uguo ruko ni aguthie uhotani weho haria Filisti Keira ni akumanina inake Saulo agianinia Filisti acoke oragwo ni Saulo uguo ni gagutuya kira hari Ngai mundu retwo Jane Irosi ni mwale wako akiro watching from Kasarani good job dad iyo tyo ni mwana wakwa ndikarerete kuma kaiga no koguo ni uramumenya iri kana Tony DL in sana from Doha kuma Doha kuko dio ndeko Doha na guko maburu Eunice Mukere aliko le itura ria Kayole Eunice iko nyene muno mele gitu ni alani woshi Eunice urathimwo barikiwa sana Eunice mundu reto Beatrice Joroge nake ni arakoshi arathimwo muno Beatrice Ngai wa murathime inyo muragitwirorera amen na bishop ama bishop iroko ni mutirika wakwa na bishop Gitonga amen na Ngai wa mwakimurathime ndenda ugithie mitambo-ini itu kuria YouTube wakinya YouTube ugitwike wa gugisubscribe na kari twakaudio ni kiandu mataka kanyamuka mere atiriri kanyamuka gatune ri uja ni utunisho metika kanyamuka gatune okamitore kamito ni uguo gatwe gautwika black wathie YouTube na black is always beauty black is beauty kwa au tia gatwika black ri our life
Amen. Andu thondekere hau. Andu thondekere hau niho tungiothera kanyamu. Angiagwe koguo tutingiteithika. Akagwa mundu uragitwo Jane. Guteithĩrĩria mũtungatĩri waku rĩ kũrĩ Sky Cable. Nĩguo YouTube. Ahinya kanyamũ karĩa andũ gatatigwo rĩtwa rĩtigwete kaka. Subscribe. Go subscribe. Nyire kwaja rĩtiumaga subscribe. Hiyo na nĩngerageragia. Go subscribe. Wewe wabakuga sabu. Watu wakalekera subscribe. Mahihinya hau. Mito. Iyo no njira ĩrĩa njega. Ucoke ningĩ ũgĩtũthiĩ na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ wa FB. Wakinya kũrĩa FB nĩ ũgũ-search Sky Cable TV, warĩkia gũ-search na kuo ũgĩtũ-follow. Warĩkia gũ-follow, wandĩke ũguo ũratwandĩkĩra haha. Hĩndĩ ĩrĩa ũratwandĩkĩra haha nĩ wĩkĩraga ngoro citũ inya. Tũkamenya nĩ arĩa andũ maragĩtũbuata. Amen. Na ũtuĩka ndĩrona nĩ marona no magakira. We ariai. Ariai. Nona we uratuona. Hau he handu hena handu hacinyitwo kathandu gathiũrũrĩ ũguo. Kau nĩ ga gũkomenti. Kwa Midore. Midora kanyamu kau. Nĩ andũ aingĩ marathiĩ atĩ matimenyaga gũkomentaga atĩa. Tondũ ũkoraga nĩ mwĩroreirwo nĩ andũ aingĩ. Na matiraria. Makirĩte. Rĩu wakamu kau kehu gatagati. Karĩa ke mũico nĩ gakũraiki. Gaka ge gatagati gathiũrũrĩtwo rĩ. Ta hinya hau. Midora. Gakwandĩka write a comment. Andĩka kaũndũ hau. Kaũndũ. Emma Wanjirũ nĩ ndona nĩ watũthikĩrĩria. Emma Wanjirũ rĩ. Kũrĩa Kasarani. Nĩ mwarĩ wakwa ũrĩa wĩ kũrĩa mwaka wa mbere university. Nĩ mwana. Ndirĩ mũndũ o ũguo atĩkĩrĩa. Emma, June from Kasarani. Ngai wa mwage kũrathime. Amen. Nawe ũgĩthiĩ na kũrĩa YouTube bado. Nake atonye YouTube. Tũmwarĩrie Gĩthũngũ. Ucio umenye wa university ucio no nginya ari Gĩthũngũ. Okay. Emma Wanjirũ. Wanjirũ. You go to YouTube. Yeah. As you reach there. You will see. The name. Subscribe. Written in red in color. Then made it black. Yeah. Thank you. Mitora. Yes. Ndio kana kino Gĩthũngũ bado. No kio. Hallelujah. Thank you muno mũtungatĩri. Munabii mũkũrũ. Rĩu ũyũ ona ngathiĩ nĩ tũkũmũhutia hanini. Twathiĩ tũgacoka. Twacoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgathiĩ na mbere na munabii. Tuesday. Twacoka wa Tuesday rĩ. Tuesday na nĩ thaa mũgwanja. Kamiri gũtarĩ gũcererwo. Saba kamiri. Tugakorwo haha. Na rĩu haha ngwenda tũtige twahutia horo ũyũ. Tugacoka tũrĩkie. Thĩinĩ wa thamaki wa mbere 13 rĩ. Harĩ mũnabii wakoretwo nĩ hĩndĩ. Ndakwĩrire nĩ kũrĩ thĩinĩ wa gĩkũyũ kũrĩ mũndũ wetagwo Mũgokĩhĩ. Mũgokĩhĩ rĩ. Mũgokĩhĩ gĩtiarĩ kĩo gĩa kũrumwo. Nĩ mũndũ mũgotarĩ ũrakinyanĩra. Nĩ wetagwo Mũgokĩhĩ. Thĩinĩ wa ũtungata kwa andũ makorwo nĩ hĩndĩ ũyũ ũtungata-inĩ na ndarĩ atwetwo na njĩra ndĩmaina no gĩkĩhĩ kĩrathondekwo. Na ihĩ ciarĩ kuo ti hĩndĩ ciambĩrĩria. Makinya werũ-inĩ rĩ nĩ maikarire ciana iria ciathingire Jordan ciarĩ ihĩ cia mĩaka 40. Ciaruire cina mĩaka 20. Nĩ twarigana ngĩgũtarĩria kĩhĩ kĩnene biũ kĩa mĩaka 40. Kĩhĩ gĩthuri. 40 nĩgetha ihote gũtwarana na Ngai. Tondũ ciarĩ na guoya. Onaga Kĩmani ũrĩa. Kĩrĩa gũkĩra Kĩmani. Kĩmani. Nĩmona makĩina ngano ajiga gũkĩrĩ nyĩmbo cia kĩrĩarĩ. Nyĩmbo nginya hakorwo na nyeki. Gwĩciria wega wa Ngai. Ngai akiuga ndagũthiĩ na ihĩ. Rĩu nake mũnabii ũyũ rĩ. Mũnabii ũyũ nake arĩ mwĩthĩ. Ta rũciũ ũrĩa rĩu ahoyaga arĩ mwĩthĩ. Ndarĩ arakinya gũkinyanĩra wega. Mũnabii ũyũ mũnini rĩ. Na Ngai. Ngai agĩtiga kũmwaragĩra tondũ
tiagira tondu ati we niwe munda biu icike no ukihuthiruo no kuhuthirwo kamuru kau kanitha-ini na karute wira mwena muno no anyita uguo ri munabii mukuru ri ni akinya handu aremera Ngai Ngai akiarahura kamunabii kani aigatuma kuri Jeroboam gathie kawe kigongona giitura riu ni githuku na Ngai ni agakimomora gakiuga gikagwa na kigwe na muhu wakio kigongona kiu gagiuka kiratha kanirire keno camba gakiratha gakiuga kigongona giki ni gikugwa na muhu wakio ni uguitika karikia kuga uguo ri kigongona gikigwa thi gugaria horo wa mwito na mugambo mwanake uigwa mugambo wa Ngai awathikira athie atangathira muthamaki atagwitigira kuragwo tondu uiguite mugambo rukoragwo na guoya athie anirira uga kigongona giki icira yaku mumenye ndimutumeri ni kigongona kugwa na muhu guitika kakirikia kwaria kigongona gikigwa na muhu guitika muthamaki kiuga atiriri atika guonie thiini wa riri maraini ya kana chapter 4 First Kings chapter athamaki wa mbere 1:13 kethome na riri muthamaki Jeroboam aigua horo ucio wothe wario ri munabii ucio ri akimuota na guoko akiuga munyitei na hindi yo guoko kuu gwake atamburukitie gukiumagara akiremwo ni gugukunja ringi ndira wona wina maguta gutiri mundu kwenda gukwenyitirira na niketha kwa tona kora mikora ikaremwo ni ithue hari karu kangitari ndakwira uri mutume ni Ngai ndukanagia na guoya no na hindi ya githurano gia kire kiari kia Moi wa Kibaki na Raila Odinga 2007 post election githurano ndaikaga kawa ngware riria bara hania ta agwa ri gicoka na iro gwe mubuke woragiro wari anga wa Embakasi anga wa warathiro na rithathi na hau gukigia commotion ringi gukiambi henya kawa ngware haria twahinguraga wira tukihinga tugitengera ni njire ndeciriti ingiurira itangikora andu ri tondu ni handu hetagwo stage 2 kawango hena andu ingi ngigera gacira ka migunda-ini haria ndoimirire ta muini wa rwimbo ruga haria ndoimirire kurira manjetereire ndoimirire handu thara-ini ruci ngikora arume ta 30 mena mabanga mathie gucarania na mundu wothe uraria ruthiomi ruru morage ria mandugamirie ndi gatagati-ini kao ri makinjuria witagwo atia ngimera ritwa makiuga uyu ni mwana turaca inyu ninyu twenda kuuraga ngiona mwerwo unafanya nini wewe fanya kazi kata mtu kishwa ngiona yabanga na iguru ruci akiro fanya haraka kasha kitwa agithio tamborokie gwo kwa ndemeri kwa rugameire haha ndahotire urio ngi akirwo ati amakiwa ati ndi kama vile naangalia mtu akirwo regera na thutha thigo akiremo ngiona maje ngithondeka njira ndamatigire marugamite na hici yao na ngeinuka uguo uri na ritana ri nigetha kwanika kwe horo wa munabii munini eno hako undu muthamaki arageria kumugaga kare uguo ningoka hindi iwe gicokerie hindi iwe no menye ukiaria horo wa mundu mwite ndangikua horo uguo ri wanjara hurira karugano kangi na gukunebu diororoke irio ndenda kuragwo hau riu nako ni tugakiari urothi ucikuite maundu au riu ni topic ya Tuesday ndujurie kanda kire dai kuona okay mwiroreri wa Sky Kimbo TV thengio muno ni tondu wa tabarira ya muthenya wa umuthi ya kuga menyama na ni wakeigua haria twatirihira ati he handu praiser ningi nake enda akuragwo na ndikire muona gitonga akinjira ni aranyona oguo ndikire muoyo ndiagikuire Ngai wa mwage kurathime gitonga ni akikuheangite namba ciake no ni ungiamahe tondu kuria kieru namba yako ndirona meyo bitu tondu muroka andu weru namba yakwa ni 0728 71 3364 andu mathie marenda hii ateo nena mahuragire nayo 0736 028 119 sadaka maiki hari Safaricom ino ya Airtel ne kule mone kuruta sadaka ikia ri sadaka 0728 71 3364 mutikadekie baba ni dani ri getue ne getue thengio we mundu wa wendi mwega na we ukiendete tabarira itu
ĩyo namba no ũgĩikie kũrĩ Bishop Gĩtonga no rĩtwa rĩtigũka Bishop rĩgũka Samuel Gacomo itiũrĩte Gacomo nĩ baba wakora rĩtwa rĩtwa Samuel Gacomo ndũkahihinye ĩmwe ũkanja ndũgakanje rĩrĩ harĩ ũrĩa no niĩ wakĩenda kũndeithia rĩ ũgũthiĩ kũrĩa Sky Cable TV wakinya kũrĩa YouTube ndũkwĩire ũsubscribe nĩtondũ ndikĩrĩ mũhunjia kũu nĩkuo kũndeithĩria na Ngai wa muoyo arathime niĩ ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material. Amen. Amen. Thank you. Hiyo ndio taito yako. Shalom, shalom, shalom. Kamwene jure akaga kuona mwathani kĩrocio naguo no tu